Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twaingira thiini wa gicunji gia gatatu ni haria gukwirire ati muthenya wa umuthi ni Tabua Shabiki Monday na Tabua Shabiki Monday ni tukoragwo tukinyita ugeni umwe wa mashabiki atabarire no ya gukenga agoka akarugamirira ari angi na agatuthomera register na togo wika agagitwira maundu maigana ona matiganite maria megie ushabiki na tondu ithaa ni ria kinya goya kamweke gaka ngoro ngenyita ugeni John G wa Bagaria nigetha tumenyane nake makiria ni agicoka agitwire maundu meri matatu mamwegie na agicoke agituthomere register ya muthenya wa umuthi ni riakwa ndiracenjia geto Makombe Pilot goko nakuo ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu muriko John. Yes. No ageithika niye ndi mwega fiu. Karibu sana. Asante sana. Ngehoka kuria ubire ni kwega. Kuria nyumira ni kwega fiu. Tire na uru. Niguo. Anga guku kwanyu. Guku nakuo ni kwega. Na turi akenu tondu tariu ni ndi mukenu muno ni tondu wa kwamukira wita mugeni wakwa. Ni tondu no ungigeterera mugeni acoke arege guka. Ugiaga stress. No akirigo irio ndi guita kana ndi ati ogwika. Na ndi mukenu. Ndu akwa ni alika muthenya wa muthi. Njoke represent mashabiki muri amagi. Niguo. Yes. Thank you muno ni tondu wa gwitikira gutiga mihango yaku na ugatiga wira waku na ugagiuka kurugamirira mashabiki maria mangi. Ndukireke nyambe nguhe kanya gaka ugeithanie ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Karibu. Mwiroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia. Hamaritwa makwa ria ushabiki ria njoikaine jitagwo John G wa Bagaria no haritwa riakwa ni John Goro Njuguna nditagwo. Thank you John. John uciarirwo ku? Nie njiarirwo itura ritagwo Bagaria ni Nakuru County, Njoro sub county. Yes. Koguo wi kuria Njoro. Hau niho itura ritagwo Bagaria. Hau no itura ritagwo Bagaria. Ni ndendaga muno kumenya ona ni njui ona eroreri ingi ni mekwendaga kumenya. Shabiki ungi witu witagwo Dennis Mireti. Ni umwe hihi akoragwo Njoro anga handu hetagwo Egerton. Ndi mwana muno na ndi muiguaga na njigua kwa hau Egerton ndi hoy Egerton ni urunjira ya guthii witu muci. Yes. No ajirire twari nake guku hindi ngi akinjira kuti kwao guciarirwo kwao ni Meru ni ku ni wira. Gogo hindi ro rikitua kuhitukira hau urirugama hau ajirire endagia melon. Thank you muno tondu wa gukumenya na gukimenya umite kuu. Giciki kianyu no amenyire gitagwo Bagaria niki? Gicagi gitu. Ndi ndamenya wega gitagwo Bagaria niki tondu ndakuricio gitwo Bagaria bado. Yes. No uciarirwo ku ugakurira ku? Njiarirwo ku ngakurira ku ngathomera Bagaria primary oku bado Bagaria secondary na riu ngigiciru niguo ngikiumira tauni ya Naikuru na but for now ndi Gilgil ngoragwo Gilgil. Yes. Nikuo kumete hihi? Gumete Gilgil. Ni mundu mwega we tondu ukinyira guku tene muno. Shabiki ungi waimete na akienda na ni acereirwo muno. Thank you muno tondu wa gitikira guka na ugakinya tene na ugakinya mahinda maria magirire na no nyende gukuria atiriri tondu ukorwo wi shabiki nikio gitumite uhingurira mirango ya guka kwa Gikuyu TV. Hihi kiroto gia gutuika shabiki giokire ri? Niye reke njuge ushabiki ndambirio gatene. Ushabiki ni kindu ngoretwo ngiririria tondu tene ndaigua andu makigwetwo tabarira-ini ngurani taru tabarira ya gukenga Makombe Pilot ndakumenyerio gatene igona wa gweta shabiki fulani na ni ngaigua ndeririria guka gwetwo muthenya umwe niguo koguo rugora ndi cukuru ri nderirageria muno ndi shabiki ndageragia na gutuma message no riu ushabiki wakwa riu niguo njuke kumenyekana haria ndokire kumenyekanira ni this year from January niguo hau niho ngoretwo ngimenyekanira na riu nikio ndi kumthenya wa umuthi. Yes. Hindi ria waiguaga wi ni ureririe gutuika shabiki ri hihi no ririkane maritwa maigana ona maria waiguaga makigwetwo nawe ukaigua na kae nani no nyere ritwa riakwa rikinye hau andu aria ndaigua makigwetwo ri ni mashabiki maingi amwe turi ona guku Pilot andu ta Samido DJ Serious
January kwa Sun City akina Ambisha Salis Agnes Higa aduta yule mpole ndakora tondambiriria kumuigua na gaike muno niguo. Yes. Hey, thank you muno na tatwire atiriri kuma riria wakinyire watwikire shabiki watwire itua ria gutuika shabiki no gituika shabiki no gikirumiriria wega no gikiona riu ni ndaingira ushabiki ni na ndingicoka na thutha. Hihi wika wega kamwe ka ushabiki wonete? Kejuge ushabiki ni ri ushabiki mawega ni maingi mawega ngetuge ni maingi tondu reketuge mashabiki ni manyitanagirira muno mashabiki ugikorwo wina kaundu munyitana na mashabiki mamangi na mako makunyitirira kaundu kau no cio ni undu ungenagia muno ushabiki ni undu ungi ni kumenyeka tariu for example yuthire handu tariu kuria gitu gicagibagaria ndathie njirago muno Jonji wa Fagaria na ngaigua ndikite muno na ngaigua ndi mukenu na ngakenera ushabiki muno. Yes. Thank you muno na riu ri ndikwenda wambe urite kibarua kia mbere kiria gikorwo gikirito hanini nigetha tuhote guthie na mbere na kibarua kiu ni gia gutambura kana ni gia guthoma register ya muthenya wa umuthi iria ikoragwo indaihuta mukwa wangu na tondu muthenya wa umuthi ni muthenya wanyu ri niona ni ngitikiraga iraihe uguo no ukimiethaga ri he mutungatiri wa kugeithia tondu ndikwenda ndumiriri no yake humbirwo ni iria ikirihe andu ni aingi muno makugeithĩtie muno na niguo ikorwo ngiguthomera no he mutungatiri witagwo Bishop John Cecilia akaiga ni aratwirorera ajira ngugeithie ni ndungata yake Bishop John ndageithika riu no nyende tuingire kuria kwa register muthi ndona ni ndayufio register ya muthi ni hite kuraiha ati Makombe Pilot register ya muthenya wa muthi ni Tambua Shabiki Monday edition register ni otugi register ya muthi yambithio ni Esiwa Jemo Emily John Monica Wakayore Samija Bayawira Lydia Munio Shiko wa Meja Gishoro Wakahora Raini Samido DJ Serious Muraya Michael Magimurio Kiruthwa Chera Cecil Wangechi Jeff Melodis Grace Churu Alex Majumo wa Baile Pastor Edith Kakera Ruth Mwogi Waige Kiro Susan Java Mdi Brown Newton Edwa Mwiki John T Suzy Boy Kate Karanja Esther Karanja wa Kairo Test Johnny Ezekiel Igecha PJ Wambogo Kennedy Wizi Shiko Kenya Stagakuru Kambosho Queen John Kanga wa Roy Morin Anita Shiko Hajo Ben Rotich Miatu Wajiro Washega wa Mwidori wa Muna Ngayule Mpore Waige Kiro Kare Steve Estadhathi Rastagal Hiram Kanambode Standegwa Tezrecha Mwasi wa Muge Simon Wadage Karafairo wa Mwere Kanyabu wa Shosho watu wana Shega waduthi kino Karorobs Githere wa Nairutia Steve wa Moro Nancy Njoroge Peter Mwangi Githua wako ina kama Sharia Gladys Sam Liz Chicks Shikonais Jonathan Nyagawa Wakiri Joan Shikego wa Shiro Mary N Gishiri Kamura Wero Paul Honorable Paul Derito Mary Size Lucy Wamboi wa Mwaura Joyce Ryan wa Mwaura Mso wa P JJ Transformer Merian Mahwa Kagotho wa Hadegeta Bitash Governor Maisho watu Shujeri wa Nyamete Nyawi Kagacha Shikowa Sabasaba Susan Washuka MCGK Kiabuthi Waboi Jimmy Yoriuri wa Kemende Shigitha Innocent Saraja Daniel Jamhuri Dennis Miriti Jane Joroge Kirema Wathugoni na mundu ria akorwo gitwandikira register ni Agnes Ihiga kazi nzuri Agnes Ihiga big up. Thank you muno ni kwenda tumagarie register na rwimbo mathurira rwimbo ruliko rwimbo ruria tuko tukimagaria register na rwori ni rwimbo rwa mundu gwitwo Samirogo Mwai wa Githima yes mwanya ruritagwo Mwai wa Githima ruine tu ni Sami Irongo ruria twetirio ni mugeni witu wa muthenya wa umuthi na rwakenia andu aingi muno oho no wega kuririkania we mwiroreri wa tabarira gukenga ati ndirakuririkania ati ungienda gukorwo kiamukagira verses cia Biblia thini wa thimu yaku andu magikuhurira makaiguaga ciugo cia mwihoko no wega kuhihinya *811*130# ati ni *811*130#
#. Oho ndukariganirwo ati ni Saturday no mweri 28 guthie kuria kwa Emmaus kwamukira kindu gitagwo title deed. Na namba ya Emmaus ni 0710 455 421 0710 455 mundu gutwo John. Yes. Hena ndomereri cigana ona ngokoro ngiguthomera ese waje mwaraiga John T wabagaria thank you ni kuma kunene aga ona guku no ukinya akoragwo kuria Bahrain ni bũrũri wĩ kũnene mũno ũriganĩtie na Qatar rĩu aiga atĩ nĩona nginya kũu no ũkinye. Haya Samita ambaye wĩra rĩ aiga ũyũ nĩ tũkũnega sister karĩa kani arera Emi John no yatheirwo nginya mũndũ. Haya ati Lydia Munio akaiga urongarite kurungara. Thank you muno. Aya reke guthomere we ciganona no agithire ciko wa meja ndageithika ciko na mundu gutwo Ebi John ni akageithia mundu. Aya na mundu gutwo Magi Muriuki na ndu ningi ndumiririria matumite guku ri ni nyingi muno makumbe geithiria mwanake ucio muno ucio ni Magi Muriuki. Ndageithika Magi. Ndenda gukurorera ati hiyo botai uyu riu ni Triple M Muraya hiyo botai yangu usiende nayo. Aigua Muraya raiga ati ataikau ni gake ati ugatige guku. Esa Kimani araiga atiriri geithiria shabiki witu muno na umwire smart sana. Thank you muno ndageithika. Usende Esther Kimani. He mundu gitwo Gladys Sam araiga gugeithia muno mugeni na akaiga atiriri mugeni ucio ni smart. Ona niko kana thuti hindi ya Tambua shabiki mande ngoka na thuti. Ucio ni Gladys Sam. Na andu ni ingi muno matumite ndumiriri maraiga ogeithio na magakena ni tondu na andu makaiga no athoma register wega muno agathika yes ne haliriri ni hari andu arata aku na ni njui ni ukuma posteire handu kamera ni ugoka guko Waiko TV ni njui ugithi Facebook yaku ri andu ni ingi muno makwandikiire magutumite ngeithi na tondu ni marakwirorera ri ndugitikira tu gutengere Facebook ine yaku wambe ugitambure andu maigana ona. Facebook yakwa ni John G wa Fagaria. Na ndakinya hau ngakora Pastor Edith Ngodho Gakera wajira we mitambo-ini mundu witwa Ifremu wa mai ndakuona geithika muno. Ruth wa Cera uyu bado no akuria gwitu mundu witwa Ruth wa Cera umite andu hetagwo na icinde miru ni next gwitu no akoragwo haria Egerton. Salimika sana Ruth. Hena mundu witwa John T Suzy Boy salimika sana ndakuona. Radio Munio ndakuona thank you muno. Mundu witwa Sam Hong ndakuona we mitambo-ini. Mundu witwa Rafael wa Mwero rauga Don Home we mitambo-ini muno. Suma Theri rauga we theinie muno. Emily John ndakuona Mugi wa Rukarau rauga we mitambo-ini muno. Joy Mwashinash ndakuona we mitambo-ini. Mundu witwa Ruse Karaja ucio no agwitu Fagaria urajira mitambo-ini muno thank you muno. Na mundu witwa Patrick wa mai no nikanda thoma nayo urajira mitambo-ini ngithika muno Patrick wa mai. Na mashabiki ni maingi muno mara makoretwo makinyandikira. Mashabiki ni maingi muno haha ndiramona me maingi muno geithika inyuothe niguo. Yes no ngithio ni mundu gwitwo Grace wa Naivasha ndageithika muno Grace na agakwira atiriri ati ena andu gakundi haha arenda umatambure ndiga no ngigutamburiire wa mbere ni Triple M Muraya Temena Anita Shikwajo, Queen Yaki, Mliska Mam, Grace Shuru, Kate Karaja, Joyce Kode, Esther Karaja, na Karistiv, Gladys Sam, na Gishurua Kahora ini na John T Suzy Boy ati umatabure bita shabiki. Toni ndama gwetari doki magidi o haria mari. Thank you muno geithika muno. Hena timu ngidona ha ikijira imitambo-ini muno. Mundu witwa Maria Thereja geithika muno. Samido DJ Serious salimika sana. Kamwaje Junior wa Boy Jimmy Jewel Rafael wa Mwere Jerry wa Nyamite Samia MK254
na mundu wito Ann salimikeni sana. Yes. He mundu rakwira atiraji ugere gwake etagwo Agnes Ihiga. Ajira gerego. Sawa nego kira Agnes. Siriraji. Haya Joy B nake akaiga salimia mgeni no mwire ri undu wa utugi ageithia mitambo-ini. Thank you muno geithika. Joy B. Geithika muno. Haya rĩu arata cio aku wageithia nigetha tucoke ikereka ringi ri no nyende onao ukikorwo ukimamagaria na rwimbo. Ndikitire rwimbo. Ndikana geithia igana na hama na mageithie. Mundu witwa Esi wa Jemo geithika muno. Iska mam salimika sana. Esther Karaja wa Kairo geithika muno. Beringaruja salimika sana. Jerry wa Nyamete. Mundu witwa Agnes Ihiga salimika sana. Miriam geithika muno na he muiritu witagwo Jerry haria Naikuru geithike muno. Waithira wa Job Mathio salimika sana. Kanyambu wa Shosho Rafael wa Mwere Quincy Ryan na mundu witwa Lin muiritu twathoma nake akadaitagwo Gitara geithika muno. Riu ngoda kuma dedicate rwimbo rwa Philip Kimani rwitagwo Philip Kimani anyway Ngai. Thank you muno na he mundu witagwo Monica Wangari wa G4S ni akogeithia muno. Ndageithika muno. Haya reke mundu ogwitwo Ibra atwikire rwimbo rwa Philip Kimani ni joy ati niwe Ngai twikirie nitugucokereria Philip Kimani rwimbo rwitagwo ni joy ati niwe Ngai na ni rwakenia andu aingi muno makiria team Makombe Pilot ni makena muno ni rwimbo ruu twathurirwo ni mugeni witu wa muthenya wa umuthi na aingi makoiga sawa na ni aratutwarithia na njira njega. Nindenda guthii ngikuririkanagia ati ungienda aria marakuhurira makaigua biacara iria urutaga thiini wa thimu yaku no komithira *811 *4#*811 andu magakorwo makiigua biacara ikirira thimu-ini yaku. Na oho ndirariganirwo gukuririkania ati ni muthenya wa Saturday no yukite mweri 28 andu metagwo Emmaus Property magakorwo makiheane kindu gigwitwo title deed. Koguo no wega umaririe nigetha mukibangane nao uria ugathie hare handu hetagwo Jewel Complex ni haria Roysabu. Namba yao ya thimu 0710 455 421 0710 455 421. Na riu twaikerekaine ria mwisho mundu gwitwo John. Yes. Mundu gwitwo Sami Jamba ya wira ri akadana kena hindi raigua no yetirwo ranjiri aria gwathia haha ati kamiti ya kiama kia Kikuyu Council of Elders ati ni arega ndakirigwo atiriri kai komiti iyo ya kirega na ihenya ati ni arega nake Agnes akaiga atiriri ati we yugira mitambo-ini riu iyo kai niyo nderetire kiri guku haya heka nderetwo riri Dan Lastborn ni mwe mundu ucio no akure gwitu mwana wa Njoro. No wakwanyu Njoro. Salimika sana Dan Lastborn. Yes. Thank you muno. Na andu angi aingi muno tigani mahinda na mathaa ndina ndumiriri nyingi muno ndandikirwo haha no othe ni mageithike na riu ikerekanire twaingira ri ni kwenda gukuria kiuria kimwe nigetha njoke nguhe kanya ga gukiririkana arata akuhi na family tondu gukiri andu matari Facebook na no arata aku na hii family yanyu gukiri andu maigana ona ungigitambura no nyende gukuria kiuria tari he mundu wakwona thaici na ni aguciririo ni aigua nake no ende gutuika shabiki mundu ucio ndukimwaririe haha mitambo-ini ino ya Gikuyu TV. Okay, wewe hau ingiwe shabiki ni hindi urayukiriria kana ona ringi nduri shabiki mahinda-ini maya no ngwire atiriri ushabiki ukiambiriria ri uri challenges nyingi muno tondu taru for example andu ingi matwambura na Facebook na mwana wa Facebook ungethio comment rita rimwe kana maita meri ri wona ndurathomwo ri ni kuona kau gatira gukenia no kaigua ata gukua ngoro ngukwira wihe hinya na muno makiria ihoke Ngai niguo na ni ugutorania ni gutika shabiki ta Jonji wa Fagaria niguo. Yes. Thank you muno na he mundu ratuhoya gikombe okay atago Joy B. Okay, asante sana Joy B riria arioka guku gakombe gaka ni ari kona
Aya tukirikiriria ri Yes, yes. hena andu tungiuga andu wa hakuhi family na andu aria makiri hakuhi muno atahi matakiri kuria mwena wa Facebook ona undu kimatambure aria ukuririkana riu ri nda kumaririkana othe ni mukundekera ningamutambura hindi wingi ngwambiriria na my mom etagwo Lea Njoki kuria mwena wa Bagaria. Salimika hewani mama, nakupenda sana. Mundu ucio ungi ni my sister mwena wa Naivasha mwena family yake kana akigetagwo Ian ithikai muno. Ndina brother ciakwa umwe etagwo Chege no cio ungi etagwo Kariuki na Mwangi mugeithike muno. Na ndina ga sister gakwa karia kanini getagwo Jerry. Salimika sana mami. Kuma hau he andu ingenda kugeithia andu a KG Mwareki yone kanitha ina Ikuru andu etagwo Mwareki. Salimikeni sana mugeithike kigo jumla. Uma hau hena KG Mirera kuria ndathamire ndoka. KG Mirera mugeithike muno ndimwendete muno inyuothe. Twakoretio ni pastor itu Pastor Mungai. Napenda sana pastor na ashirika othe mageithike na aftari akina Jeremy akina Nimo. Salimikeni sana. Yes, yes. Thank you muno. Na no arugamirira mashabiki wega na tuge no amateithia na kindu kingigenda gukuria tukirikiriria ni tondu gukiri mundu wambagia ushabiki akambia no akathie wega no akinya handu heho ri hihi akahingika ni kaundu hau gatakatine na korwo ni amena ushabiki na ni atiganiria hihi mundu ucio nake hihi wambiriirie wega agicoka gatagataini akihingika ukimwira atia mundu ucio ringi wambiriirie ushabiki ringi agikua ngoro kana akiona kaundu gakimuhinga akiaga kwenderea undu ringi kwira wewe hau ushabiki ni uri ups and downs rimwe ni uguthie wega na rimwe ugakorwo maundu ringi ti mega undu ringi kwira ni wihoke Ngai na muno makiria utie bidii ushabiki-ini ndwague ngoro wenderee uguo na ni uguthie kuraihu niguo. Yes, yes. Thank you muno team Makubi Pilot nao othe kijenero ukomera ati kijenero team Makubi Pilot ndimwendete muno na togoretio mundu witu Agnes Higa Agnes Wajemo ada last boni othe meko ithikai muno ndimwendete muno. Yes, yes. Na kiuria kingi ngikuria hihi hindi ria ukihinguka gwituike atiri gutire na curfew gutire na corona gutire na maundu maingi ma guoya no wende gucemania gikundi giki gitwa Makubi muno team Makubi Pilot maundu maya mathira ndimwendete muno na no nyende tugie na giathi ithuothe hamwe bange gapati onoko no ta guku uguo tuke turianire hamwe tugenanire hamwe mu timu ya nguvu muno na mwendelee uguo mukinyire hau. Yes, yes. Thank you muno ni ndakena muno na ndagicokia ngatho na ona ngikwirire o haha ninjenda ngakimucokeria ngatho mitambo-ini kindu kia mbere ni tondu wa gwitikira gutuika shabiki wa tabarira gukenga kenga ungika tabarira na gutiri andu marerorera na kana gutiri andu marakwira ni ureka wega no wagaga hinya wa guthii na mbere no ni ndu wanyu ngakigia hinya na ngakihota guthii na mbere na gukenga kenga na kimucokeria ngatho tondu to tabarira tu ni nginya maundu maria mangijikaga mugakorwo mwishabiki na mukanyitirira no korwo ni wini wakwa tarumbo rugwitwo ni utugi ni munyitiriire na njira ya magana muno na mugateithia muno na gushare na thaici andu no marashare ati skiza na no ndecio gakingenia muno ni tondu mandiko ni moigaga mukagaya na indo cia nyuirie njega na aria mamutaraga kana aria mamutungataga na koguo ri kunjirorera tu na gukorwo mugi commentera tabarira yakwa ri ni undu umwe mwega mwikaga so ndagucokeria ngatho muno na wathi kuria ciake ukimere mamukire ngatho cia kumera muno hena andu haha marauga ingi yako mageithia ndie kuria ingi kigera niguo cikomone kanyotu thika muno triple mura ageithika muno ari swanya kahura salimika sana na dunia ingi muno ndingihota kumarikio muthi inyothe geithikai kiu jumla na munjitikirie ndimugeithie uguo ndingimugweta inyothe niguo eto mithuku twirораgira show ino na ese Wajemo muruta wira na tu kuria bari tiri no gutheka turatheka ndio ndigago tuthekagia ni twarajira ati kwire ni twakena muno tumithuku
na tuguthie tumenyete Gikuyu o kahora kahora taru tuguikaranga uguo tumenye turiugaga rucio rwaku ni roga gukira umuthi rucio rwaku ni roga gukira umuthi tumithungu tu tugikinya December tugukorwo tuhotete kuga mundu gwitwo Mwangi Mwaibakire ajira ngoithie muno ni ndageitheka nake mundu gwitwo cikumwone kanyotu akauga ugeithie silent listen ofe yani aria marawo china matirare hota kwandika huko kwa social media othe magaithike muno yes sami jaba ya wira roria tumithungu ri twakenio ni show kwagira kana twakenio ni mwanake rĩu nĩ megũtwĩra no andũ nĩ makena mũno andũ othe nĩ makena mũno na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria hihi no ngũri kwa ndagĩka ĩmwe tu nĩ harĩ kaũndũ mũndũ hihi ekaga na no ende andũ mamenye nĩ kaũndũ karĩa wĩkaga ka o mũthenya nĩgetha kwĩyonera mũgate wa o mũthenya rĩ nĩ kaũndũ tũngĩmenya hihi nĩ kaũndũ mũngĩmenya niĩ nyandĩkĩtwo nĩ kambuni ĩmwe ĩtagwo Chemichemi Chemichemi nĩ microfinance tũkoragwo na ofici harĩa Gilgil na manager witũ etagwo Wamanene gaithĩka mũno harĩa ũrĩ na nĩ wĩra mwega ũraruta kambuni ĩyo rĩ nĩ ya kũwekeza nĩ kambuni ya wĩigithia koguo rĩu wĩ hau tũrutaga wĩra na ikundi na gĩkundi gĩaku no twite nĩngũmũhe namba ya manager nĩguo in case no mũhũrĩre mũgebanga mũgĩkundi kĩa andũ ta 10 kwenderea na igũrũ tũgoka harĩa tũkamũthomithia ũhoro wa kũigithia na ũhoro wa gũkombera rũni tũheaga andũ marũni na bado nĩ tũrĩ projects ingĩ nyingĩ no tũke tũmũtarĩrie no tũmacokerie ngatho na kambuni ĩyo nĩ tondũ wa kũhe rũtha rwa gũka gũkũ nĩguo onakorwo rĩu no twage gũkĩheana namba ya manager no makwarĩrie through we either kule kwa Facebook ile Facebook megũthiĩ John G Wafagaria kana hii namba yake iko yaku ni ukuneana reke ndĩmahe namba yakwa Kimane namba yakwa nĩ 0758 164 054 na harĩa ha Facebook nĩ John G Wafagaria Twitter John G Wafagaria na mwena wa Instagram John G _Wafagaria nĩkuo ngora kũu guothe na nĩngũkena mũno thengiũ mũno tũkĩrĩkĩrĩria rĩu tũhinge na rwĩmbo rũrĩkũ gũtindĩka ũhoro ũcio wothe tũkũhinga na rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa GP na Dennis Degwa Fafatonie thengiũ mũno niĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera ona niĩ ndakena mũno na kamwe kangi kĩoneka ithĩ to gagĩũka no goka thengiũ mũno ndakena mũno na wagĩcoka kũrĩa girigiri ũkĩgeithania nĩngũgeithania na niĩ ndakena kũingĩ gwa kũnyitwo ũgeni nĩguo na ndacokia ngatho thengiũ mũno mwiroreri witũ twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tabarĩra ya gũkenga Tabua Shabiki Monday nĩ hau tũgwĩkĩrĩra gatithio ũginyagia mũthenya wa rũciũ rĩrĩa tũgacemania rĩngĩ cihanda thaa 4 nginyagia thaa 6 na rũciũ nĩngũigĩire kaũndũ ka bata mũno na ka mwanya mũno ndũkanarege gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ njokie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera we watwandĩkĩra onawe nĩ ndagũcokeria ngatho cia mwanya onawe tũtanona ndũmĩrĩri yaku ma ndũgatũtuĩre tondũ nĩngwĩraga rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ no korwo rũciũ ngamĩthoma maita merĩ niĩ njĩtagwo Makombe Pilot handũ-inĩ ha Lawrence Thiong'o na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri gakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega bye bye tũhinge na rwĩmbo rwa Shiro wa GP na Dennis Degwa Fafatonie John waimagara ũkiumagare thayũ na inyuĩ mwatigwo mũtigwo thayũ nĩ ndakena nĩ kũnyitwo ũgeni karibu mũciĩ wa Gĩkũyũ TV asante